Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ ndakwĩra tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho. Mũthenya ũmũthĩ tũrarora ũhoro wa ũrĩmi wa macani, na tũkĩrora ũhoro wa ũrĩmi wa macani nĩ ngwenda we ũrĩmaga macani, we mũrĩmi wa macani ũtũhe ndagĩka cigana na 35 ũguo nĩgetha tũgũthomithie ũrĩa macani mahana na mathĩna marĩa hihi ũgeragĩra wĩta mũrĩmi wa macani okũrĩ guothe ũrĩmaga macani gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Na mũgenĩ twĩna kĩo thĩinĩ wa studio etagwo Dr. Johnson Kang'ethe nĩ arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio nĩ akamba gũtwĩra nĩ ambe tũmũgeithie kwana ti ya mũndũ gĩtwo ndagĩtarĩ. Nĩ kwega mũno makĩria. Nĩ tondũ ndagĩtarĩ ti rĩa itherũ nĩ rĩa gĩthomo ti rĩa gũthondeka andũ. Nĩ rĩa gĩthomo. Nĩ kuga ũthomeire kĩnake hihi. Ndĩna PhD ya biochemistry. Biochemistry. Na ndĩ mũrutani. University ya Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology. Na wacoka kũu ũngeithĩrie Professor Karanja. Karanja Kabare nĩ mũrata wakwa. Na nĩ wega mũno kũmenya atĩ ndĩrona tũrarehe haha nĩ andũ mena ũigĩrĩrĩki na ti akĩarĩrĩria ũndũ nĩ ũgũkorwo nginya ũndũ angĩkuotwo tondũ nĩ kĩndũ nginya athomeire. Noguo. Macani ma Kenya athathani gũthomithia kũrĩa JKU atĩ nĩkĩ kĩngĩ wĩkaga wĩ mũrĩmi wa macani? Ndĩ mũrĩmi wa macani na ndĩ director factory ya Gereti Factory. Gereti Factory. Kuguo tukĩria ũhoro wa macani mau nĩ kĩndũ taũkĩirwo wega biũ. Nĩ njũĩ ũhoro wa cai. Kũrĩa Gereti Factory ha nĩ ũndũ wa mũndũ hihi gũkorwo ndoĩ harĩa rĩ? Gereti Factory Gatanga. Gatanga nĩ Murang'a County. Na Gatanga ĩ factory igĩrĩ. Ĩmwe yayo nĩ Kere, iria ingĩ nĩ Jonoti Factory. Na director Kamũrĩa no kaha nĩwe chairman wayo. Ndamuona. Na chairman ni Kiari Gereti Factory. Na directors arĩa angĩ twĩkorwo nao 6 of them. Gereti Factory nĩyo nene mwena ũcio wa Gatanga na hakuhĩ bũrũri mũgima kana? Gereti Factory rĩu a standalone factory. Factory ĩrũgamĩtio ũguo ĩtarĩ na njoherera iria twĩtaga satellite rĩ. Gere nĩyo nene mũno kahinda-inĩ gaka. Thĩinĩ wa Kenya. Tarĩu mwaka ũyũ tũratargeti nĩ tũgũkorwo na 29, actually we have the figures 29 million kilograms. Kilo milioni 29. Mwaka ũcio wathira. Rĩu nĩ andũ matũra marĩkũ marehaga macani itingĩnĩ rĩa Gere? Nĩ tũrĩ kĩrĩa ũrĩa tũgayanĩtie catchment ĩyo ya factory. Tarĩu niĩ representaga Gatura na arĩmi acio a Gatura no nyende kũmageithia mũno. Na maitũ ngũnjĩrĩte nĩ kũrora haha Inooro. Etagwo nyina wa Kang'ethe. Etagwo nyina wa Kang'ethe kana nyina wa Njĩra. Akoragwo ha? Itũra rĩa Wandohi. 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 Hau no nyendagia cai wakwa Wandohi Tea Buying Center. Nyina wa Kang'ethe geithĩka. Geithĩka mũno. Na my sister nĩ njũĩ nake marĩ onake hau ĩtagwo Hana wa Njĩra. Haya ati matura marĩkũ marehaga macani ma Wanjĩra kwanyu Wandohi rĩu kwa Wandohi no nginya mũtware kũu Gatura? Rĩu gwitũ nĩ Gatura. Na Gatura very electro area ĩkoragwo na buy centers iria ikoragwo kuo. Tarĩu Gatura nĩ kũrĩ buy centers cia kuo. Na nĩcio ndũgamĩrĩire na arĩmi a area ĩyo ngama represent factory ya Gere. Nĩ kũrĩ Ndaka-inĩ, nĩ kũrĩ Kĩmandi. Acio othe marehaga itinga-inĩ rĩa Gere? Rĩa Gere, Karangi, Mũgiti na Kĩarũtara. Na area yothe ĩyo ndagweta nĩ ĩrĩ director waku. One. No we rĩu gakorwo nĩwe ũthurĩtwo director wa kũrũgamĩrĩra Gereti Factory? Gereti Factory ndũgamĩrĩire itũra rĩakwa rĩtagwo Gatura. Mũrarĩ hatia macani rita rĩrĩ? Mweri ũyũ wa August nĩguo tũkwanjia gũtangatha mbeca iria ikũrĩhwo bonus. Ta factory ya Gere gwĩciarĩ mweri 12 mweri wa August na factory iria ingĩ kũrĩ imwe igũkorwo itangathĩte. Na koguo mwisho wa mweri wa August mũrĩmi nĩ ũko oĩ kĩrĩa karĩhwo bonus mweri wa 10. Na bonus ĩtaragwo na kĩ? Bonus nĩ ũrĩa ũkũrĩhwo o kiro mwaka ũcio na nĩ hakoragwo na mbeca cia kĩambĩrĩria iria mũrĩmi arĩhagwo o mweri o mweri, icio ciũkaga mweri o mweri ciringi 15. Icio mũrĩmi nĩ imũkinyagĩra na icio tugaga mũrĩmi arĩhwo kana macani nĩ mendie kana ti mendie he mũbango ũrĩa tũkoragwo naguo atĩ mbeca icio no nginya ikorwo akaunti-inĩ ya icio mũrutaga kũ? Nĩ ũndũ woguo waigua tuga nĩ harĩ bonus koguo mbeca icio iria ciatigara cia mweri ũrĩa ũngĩ ũrathirĩte kĩambĩrĩria tarĩu ũko tũrarĩha mweri ũyũ wa July he macani mendetio hihi June kana May ona ciarĩhwo 15 igĩtigara rĩu ona tũkĩrĩha cia July harĩ iria ciatigarĩte hĩndĩ ĩyo koguo no tũrĩhe ona cio ciringi. Mwendagia macani o mweri o mweri o mweri?
tukoragwo na auction thabari ta 4 mweri na auction ĩrĩa nene nĩ mũthenya wa Tuesday koguo ũmũthĩ nĩ ndĩreterera factory yakwa nĩ kwendia macani ma kuma ciringi hihi milioni 40 nginya milioni 60. Andũ a mũindo ika macani meindo atĩa we? Ndikuga nĩ marĩ kana matirĩ no nĩ biacara na nĩ batiĩ gũkorwo ĩgĩthingatwo wega. Taru hĩndĩ mũrĩhĩte bonus mũrĩha bonus ya mbeca cigana? Taru last year mũrĩhire bonus ya mbeca cigana? Ci ciothe ti mũndũ ũmwe, ci ciothe mũrĩhire andũ gĩthĩgia kana itinga rĩa kũrĩa ngerere yarĩhire bonus ya mbeca cigana? Itinga rĩa ngere nĩrĩo rĩa namba 2 Kenya, matinga marĩa marũgamĩrĩirwo nĩ KTDA as a management agency na twarĩhire ciringi 60 na kĩng'otore. No ci ciothe cumulative ciarĩ mbeca cigana? 75 and 10 cents. Niguo ndiramenya atiriri watukania mbeca icio ciothe mũrĩhĩte mũrĩmi na kĩrĩa mwakabicari ciarĩ ta bilioni 1.5. Bilioni 1.5 na nĩ tũrarigana atĩa nĩ gatanga ĩika? Aca nĩ sehemu nini tondũ ona tũtiraria ũhoro wa ward nĩ ta nuthu ya ward. Mbeca ici yako nĩ cionekaga, impact ya mbeca ici mwarĩha nĩ cionekaga? Nĩ yonekaga? Reke tuge nĩ yonekaga to no ũkĩona biacara ona ingĩ irateithĩka mũno nĩ ũndũ wa mbeca icio cia macani na ũgakĩona ona arĩmi no marahota gwĩthomithia ciana ciao tondũ mũrĩmi wa macani ahana mwarimũ kana ndagĩtarĩ kana na tawe Njoroge ũrĩa wĩra mũcara waku mũico wa mweri. Koguo arĩa maheanaga ona korwo nĩ credit facilities ta bengi nĩ makoragwo moĩ mũrĩmi ũyũ no akarĩhwo mũico wa mweri na nĩ akahota kũrĩha rũni. Koguo gwakinya nĩ bithi mũrĩmi nĩ agũthiĩ bengi na ciĩkuo SACCOs ciĩkuo microfinance ciĩkuo na bengi ĩmũhete gĩtĩo ta mũruti wĩra ũrĩa ũngĩ wothe. Rĩu kũroka na andũ marokire tarũni mũrarĩha ciringi 15 o mweri. He mũndũ ũroka ningĩ akaigania nĩ ngũrĩha ciringi 22 na agakohorithia. Ũcio nĩ thũ yanyu kana nĩ thũ ya mũrĩmi kana nĩ thũ yao kana nĩ mũrata? Reke njuge atĩrĩrĩ, sector ĩno ya macani kuma rĩrĩa yanjĩrĩirie nĩ honekire bata wa mũrĩmi mũnini gũkorwo anyitanĩte na industry ĩyo ĩgitĩrĩtwo. Na nĩguo kwagĩire na Special Crops Development Authority ĩrĩa yarĩ kuo 1960 na ĩgĩthiĩ ũguo nginya ĩroka KTDA ĩgĩtuĩka authority 1964 through a legal notice of that year na 2000 ĩgĩcenjio ĩgĩtuĩka agency na ĩyo nĩyo umbrella ĩrĩa ĩkoragwo ĩnyitĩrĩire mũrĩmi mũnini na nĩ kuonete before 1960 mũrĩmi mũnini ndangĩhota kwĩrũgamia tondũ ndarĩhota kwendia macani eika mũndũ ena itina 500 itina 1000 angĩrwo atware macani mau make Mombatha ndangĩhota. Koguo hakĩgĩa na kũnyitanĩra kũu na nĩkĩo hena factory 68 under KTDA you get. Rĩu nĩ hagĩte angĩ arĩa makoragwo me ma estates na nĩ marĩ macani mao ma estates na nĩ tũmoya mwene Limuru area Limuru Kiambu ma estates digũtinda ngĩkĩmagweta marĩtwa angĩ nĩ na gũkũ Kericho na kũrĩa kũngĩ angĩ nĩ arĩa maraheirwo license cia cottage industries na acio nĩo mũno matũgiĩte ta rĩu Mũrang'a tondũ marahũthĩra infrastructure ĩrĩa ĩho tũthondekete ta arĩmi na mbeca cia mũrĩmi witũ wa macani maragera bara iria tũitete maram iria tũtheretie nĩcio maroka maraohia atui a cai bara makoya ona rĩmwe nĩ maracurũria ngari cia cai cia factory ikuĩte njĩra-inĩ igacurũrio ũgakora cai ndũnakinya ũrĩa wagĩrĩire. Koguo reke tuge ona nĩ tige gwetwo tihũki it's theft nĩ ũici wĩkuo na ngene nĩ ũndũ wa minister county executive wa Mũrang'a Mheshimiwa Mwaniki Ngamuna Albert nĩ ũrĩa aradikĩrĩire that andũ acio maroka hawking nĩ kuonana nao na ngwĩciria na support ya governor Mwangi wa Irio. Ũgwati wa hawking nĩ ũrĩkũ? Ũgwati wa hawking nĩ torĩkũ? Other than nĩ marathukia quality ya macani? Nĩ marathukia quality ya macani tondũ maroka na njĩra ya kuga ithuĩ no tũgũre matatũ na mũrũri no quality tugaga nĩ merĩ na mũrũri na icio nĩcio standards icio internationally na ikĩo macani ma Kenya moĩkaine tondũ ithuĩ tũnyuaga o 5% ya macani marĩa tũthĩaga. Koguo tũngĩthũkia quality nĩ kuga atĩ 95% ya cai ũcio ũgwati-inĩ na nĩ twanina biacara. No rĩu nĩ maroka na ona watua matatũ na mũrũri nĩ tũkuoya
ona watua mana na mũrũri nĩ tũkuoya tondũ marenda gũtiga mathoga business ĩno mũrĩmi ũrĩa ũkoretwo akĩmenyerera biacara yake agwe mone kamweke na nĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo magacoka mauga ĩhĩ ona tiguo twaugaga twaugaga mũrehe macani mega ona tũtiaugaga tũ nĩ mũrehaga 22 shillings ĩhĩ tũkũgũra 5 kana 10 na nĩ tũĩ biacara ĩyo ya macani ũrĩa yekire Uganda rĩrĩa kwaingĩrire Asians makiuga mekũruta biacara na gĩthemba kĩu kĩa mũkohoro makĩnina industry ya Uganda ya macani so ucio niguo ũgwati ũrĩa wĩho na ngwĩciria thirikari itũ nĩ ĩrathikĩrĩria ũhoro ũcio nĩgetha ĩgitĩre mũrĩmi wa macani ũrĩa kwagĩrĩire na to contribute about 4% of GDP in terms of export and foreign exchange earner about 24%. Tareke tugereru mugunda ni arimi ni muramateithĩrĩria ũndũ mangĩhota gũkinyia potential tarĩu njiguaga eke moya macani wagire kũhanda itina ngiri cigana Girinya. Itina girinya. Kulingana na spacing ithia between 3500 to 4000. Yes. Na gitina kimo kia macani kihe kilo cigana cia macani mwaka? No ikuhe kilo 3. Kihe kilo 3. Iyo ni potential. Arimi ingĩ nĩ marakinyia potential ya kilo 3 harĩ gitina kia macani. Arimi ingĩ matikinyagia kilo icio. Tondũ tarĩu average nĩ ũkuona ya Gereti factory nĩ 1.5 nigetha makinyirie potential ya 3 nigetha ona baita yao na kĩrĩa maraingĩria kĩingĩheri nigetha ti mũndũ agakorwo nginya kĩrĩa arainukia mũico hĩndĩ ya bonus nĩ kĩndũ kĩega nĩ atĩ mũreka gũteithĩrĩria arĩmi mũrĩ ta directors tarĩu ta director wa Ngere nĩ twaumire na mũbango twĩtaga farmers field schools wa gũthiĩ gũthomithia arĩmi tũcikoragwo tarĩ tũthukuru twĩna every it's like now all buying center nĩ rathiĩ gĩte na kĩrathi na nĩ magraduate tuona nĩ makinya ũigĩrĩrĩki ũrĩa tũrenda kwoguo arĩmi nĩ mathomithagio gũthondeka macani ũngĩhanda icani atĩa ũngĩceha atĩa rĩbatiĩ gũtuo atĩa gĩthomo kĩu nĩ gĩkoragwo na arĩmi ũndũ ũrĩa ũngĩ twĩkĩte na nĩ ũrathiĩ na mbere na nĩ arĩmi partially manyitĩrĩire ũguo na tũgacoka tũkaheo mbeca nĩ International Finance Corporation that's World Bank cia gwĩka ũtuĩria wa tĩri na project ĩyo nĩ ĩrathiĩ na mbere na nĩ ngwenda kwĩra arĩmi na atongoria arĩa twĩho a cai tondũ nĩ ngoragwo in that technical committee ĩrĩa ĩrathuthuria ũhoro wa tĩri thutha wa kahinda gatarĩ karaihu nĩ tũkũheana report ya ũrĩa tũngĩhanda macani na twĩkĩrĩte thumu ũrĩa wagĩrĩire rĩmwe nĩ twĩkĩraga thumu wa full kana organic manure tugatukania na inorganic fertilizer fertilizer ĩrĩa rĩu njũĩ arĩmi nĩ manjĩtie kũnyita kuma kiumia gĩkĩ na kũmonereria mekĩre fertilizer ĩyo wega tondũ aingĩ Njoroge no ngwĩre tarĩu he mũthuri na mũtumia mamietagĩrĩra buying center maheagwo mĩhuko ena na magayanagĩra mĩhuko ĩyo na o hau senita-inĩ mũndũ agathi na ĩrĩ ũrĩa ũngĩ nĩ makendia rĩu mũthuri nake nĩ wariũkiuga rĩngĩ agathi kũheo kĩndũ agakĩheo kĩndũ rĩu mũthuri ta ũcio quality yake ya macani ndĩngĩkinyĩra kilo 3 ona 2 ndĩngĩkinya tareke tũkĩhoro wa rĩrĩ andũ nĩ maigaga atĩrĩ director nĩo maratũhinyĩrĩria mũno rĩmwe mwĩta director nĩ atĩa mũrateithĩrĩria nĩgetha andũ magĩe na mwĩhoko na inyuĩ nigetha mũndũ akaiga atĩrĩ director kaithuĩ twathurire gwitũ tũtihinyagĩrĩrio nĩ atĩa mwĩkĩte nĩgetha gũthondeka rĩtwa rĩanyu tondũ rĩngĩ maigaga director nĩo mamahinyagĩrĩria makĩria ũhoro-inĩ wa ũrũgamĩrĩri wa macani mao. Okay, ni no njuge atĩrĩrĩ as directors twĩna ũigĩrĩrĩki kwĩ mũrĩmi tondũ arĩmi othe matingĩkorwo nĩo marathiĩ mũcemanio cia factory kwoguo arĩmi mathuraga ũmwe wao athiĩ amakirishe na niĩ ngĩaria hakwa no njuge he maũndũ marĩa twabangire na arĩmi na nĩ mathiĩte makĩmonaga na ngwĩcia directors arĩa angĩ noguo ĩtuĩke nĩ biacara right mbere ĩyo nĩ wonaga cai ũgĩkuo ona nĩ ũkũrara senita matukũ thikũ 2 ona mũtumia agate gwake rĩu ũkui wa cai nĩ watuĩkire much improved na mũtabarĩre ũcio wa biacara ĩyo na kũ make sure mbeca cia mũrĩmi o mũico wa mweri nĩ ironeka nĩ njũĩ arĩmi nĩ marauga ciringi 15 nĩ nini ũndũ ũcio nĩ ũra discuss mũno nginya nĩ atongoria kũgeria kuona kana ciringi icio 15 no ciongererwo no ndirikanie mũrĩmi ũyũ niĩ ngĩthurwo director ciarĩ ciringi 10 na thumuni na rĩu nĩ ciringi 15 tũroraga mĩaka igana ũna tũkona average ya macani ũrĩa marathiĩ nĩ ngugĩte nĩ tũrĩhaga ona tũtendetie
nigetha tutikage mweri ono umwe tukaga gwikate kuriha koguo ningwihinyiriria arimi ndemere no tuongerere cia mweri na muno haria hara discuss oda ikeno ni atongoria directors na atongoria aria angi me sector ya cai nginya KTDA ni kuona mini bonus tiga cia mweri mini bonus ni ongererwo makiria uria turihaga tukoretwo tukiriha 5 shillings per kilo. Now we would want to pay more for the mini bonus. Ruthina hari rokira haha mu ndagitari ni riri urihe ciringi 15 gotwirwo ciringi 15 macani mweri kilo ucoke mundu roka kundwira macani gwakwa ari ndiramuriha ciringi 10 kunira thukuma ciringi 5 tu peke yake. Actually wana tutaraga atiriri no wariha mutui ciringi 10 na ciringi 10 mwoguo no waekira fertilizer koguo ciatigara ta ciringi nyoguo no mathabu ungitara mathabu maku ma mwisho wa mwaka ni ukuona ati ici cia mweri ni irutithitie wira waku wothe koguo bonus ta iria ndagweta 60 shillings ungitara mundu wina kilo 1000 uhure na 60 shillings iyo ni faita ni 60 iyo ni faita na cingirihwo makiria ya ciringi 15 ikurio hare ungikarehwo bonus gutiri ndungika kurigana na cost of production ira githie kiongerereka gari ithitinyu muroraga uria macani manyu mekwendio ni nyu mukoragwo ho nginya ukaiga thiuti kwendio mwathi auction muona bei ira ikwendera ukawega no murege kana mu obligated kwendia bei ira yoka to nginya wendie bei ira yoka kwi maundu maingi maroragwo thoko-ini na cai witu turaga na njira cigana ona thoko tari ni twendagia auction Mombatha ne rugamirirwo ni Yata Dr. Modibo ni mundu njui rugamiririre Yata na thoko iyo ni twendagia cai uria muingi through that auction taru cai wagire about 20 to 30% uthia what we call direct sales overseas twi thoko na kuguja wetereirwo na cai wangere ukiri mwega ta cai uri ungi no nie no ingi cai wangere uri ukiendagia ni undu wa quality yagu na njuri arimi angere muthio na mbere na guthondeka cai wanyu uguo mukoretwo mugithondeka mere na mururi na wira ni ukwagira makiria koguo twina ungi twitaga direct sales roko ya kuri andu mathiaga auction purposely makienda kugura cai wa uria tuthite ya magacoka maka package ya ukora ringi na supermarket na ni ho ringi tungiuria thirikari cai wathio haria twitaga black tea or CTCT niguo thiagwo muno Kenya ma factory maitu ungioka value addition teo ugakora cost ya matathi ma packaging na maundu maria mangi maratwarana na uhoro ucio wa value addition mena igoti ria iguru muno na nikio factory citu iremagwo ni gwika value addition to that level koguo kona turatwara cai uria twauthia tukautwara auction in bulk andu angi makagura andu mara licensetwo no thirikari itu tondu mara licensagwo ni Tea Directorate ya mahetwo marua marute biashara iyo ukona o riu mena edge tondu ona ni mahotaga ku import cai kuma muzigeta kwi package ra mukawendia wi package tumukaiga ni wa Gereti factory kana muthia mwendege bwe makonia ali ura tuohaga packages na niguo tutwaraga na kuri andu moka ona factory makauga turenda cai witu uhano tukamake package ra uguo hari kanya mugakonania umete Kenya made in Kenya kana kindu ta kiu now that's the issue tondu wona wenderia Njoroge kana Kamau amwenderia kuria auction athia ka blend tondu ni moi cai wa Kenya ni quality njaga athia ka blend cai akatwara kuria kwao Pakistan kana Ngeretha kana kuria kungi na ritwa riria moi maybe ni mekuga tea grown in Kenya no the brand name ni ritwa riria riwikaina nako no necessarily mero ni Magere kana ni Njunu kana ni Chebut kana Momul ya hatiri that na ni hoto kwenda Tea Directorate ni mena wigiririki wa wika marketing ya marore aspect hiyo nyumu na potential mwitagira iko murathondeka kilo iko muragetha macani ma kilo milioni 29 ari mutigete gwithondekera macani manyu mukemendagia me fully packaged na mwendie uko loko. Yeah, that's what I'm saying. That's ni challenge yeah tukoretwo nayo ni undu wa magoti yeah no turie thirikari nyihanyihie magoti mau tondu riu ukorora
cai wa uthondeka uguo na magoti maria me bururi-ini na njurie na president wa bururi to ni yone no ko hina thikiriria maratathi mau makorwo ni tax free na ki tondu twanageria ona thuru KTDA tugathie nginya Dubai tukaiga kiria thoko kuoya cai wa guku ugakora cai witu ndura market wega nduroywo wega tondu wina goro tondu umire guku uthondeketwo na goro wona thoko yo tukahinga you get to ni undu twanageria koguo the cost of input iria ciroka macani-ini ni undu wa value addition tuteithiririo ni thirikari nene na kungihoteka ona thirikari cia devolution counties especially to health extension services also tondu agriculture ni devolved no ukona o murimi wa macani no wandikite aruti a wira akorora macani koguo ni tukwenda uko ni Murang'a ka Kirinyaga na kuria kungi thirikari icio ci dedicate andu a extension services aria mari uka gutorera macani nigetha cost yo yume he murimi akona kanyamu makiria Thengio muno neketho ndirathi githoma Kenya bethome ndumiriri cie irio ratuma ku thini wa studio ciria cia kundira cirora uranjira uratwira kurwitwo Mununga Tea Factory kuria Kirinyaga ndona uria urauga ungiakanjira ati ndukwona hita he gukinya ihinda twanjie gucenjia murorere wa maundu twanjie kuona atiriri ona maragura na mukohoro no andu marateithiriria murimi tondu kwi murimi urenda mbeca cia na ihenya na ndangieterera nginya mwisho wa mweri riu ungirora uhoro ucio ri ni ta mundu uraruga ngima ona eriko na niwe kurehete mutu na mai na ngo ciothe ni ciake agacoka haoka mundu ungi na nyeni hau uguo na arenda kuria ngima o iriku ona na ringiona ndakiuma mutare andu aya maroka matire na wigiririki menaguo he murimi wa macani we arenda kuoya kiu aroya kana cai waku no ikiraga fertilizer ka andu ikiraga we ndoi fertilizer area ukoragwo netwo igatinio ni factory ni aroka ndingirihika tondu we aroka koya macani mau koguo murimi ndari na njira ya kunyitwo nigetha arihe fertilizer koguo niho ngugite the quality ya macani ni guthie the muno haya fertilizer itu tuguraga in bulk twendaga factory ciothe 67 68 factories tugure twi hamwe tau rero kire yumite Russia nacoka ta meri igiri koguo ni tuguraga raithi fertilizer muhuko wa 50 taracia wakaga between 1500 1600 right riu no hoka mundu ungi uragura macani ndarekera fertilizer uragera bara icio na ngari iria areka ati ndarekera maram na no murimi uraruta wira uriku wira uyu koguo quality ya cai ni guthie the muno na nie ndirauga andu acio matige kuruta wira ucio mararuta no ti directorate tondu haha nigo maruta mahitia nio mafatie kurugamirira industry ya cai in fact riu turarekwo turwe ithwe ene tondu ona acio mareka hawking urakora muno no waitura tariu kanyenya-ini to ni gukoretwo na thina munene muno wa hawking murimi umwe watwarire hawking kou ri ari manager wa estate guku matinga maya memwe no wari muru ona riu tondu ni aramenya aya ni kuria commission koguo hakagia na biashara itari na wigiririki itari na mutaratara na mundu uria ubatie kurehe order ni tea directorate arao hawking arao whatever it is no ikorwo ni biashara ina mutaratara uria uroka kugira cai ucio wa mukohoro nake akowe na wigiririki uria uikaine kiwatho na riu Murang'a reke njuge tondu ni kumenyekete uguo na thirikari ya county ni tunyitete baru kuri andu me igoti-ini na amwe ndikwa ni mekuoka na matikuohwo no gwiciria ni he ukorwo he githomo kuri aria angi marenda kuruta biashara teo no ta biashara iria iria na kiria kingi angikorwo we ni urakama ng'ombe na we ui ta murimi ibatie kuruta lita 5 mukamia akendia cuba imwe na hau ni mbeca cia narua biashara yo ndingirutika fora tareke njurie tiri bana director na gikio njitikirie njurie ati ni murenga kilo 2 o ikonia hekaga atiriri gwiciria ucio arauga muthimire wa cai haria buying center tondu riu kiondo kiria wekira macani ndungikiuga ugithimirwo kilo ciakio ona riu nikio kirengagwo kilo ciakio riu macini iria ikorwo thutha wa guthima tukunia tuthimaga natuo macani ri average ni tuikaine ni kilo cigana
koguo macini ĩyo thimaga ikoragwo already thimetwo ati yathima cai rikaruta kilo ĩyo ĩkũruta ĩmwe kana kilo 2. Yes. Haya kindu kingi nderongorie ne andu no ndamera manjire ciuria ni horo wa wandikani wa wira kuria factory-ini ati kwe andu matandikagwo permanent matura kumia kiria miaka 2. Reke tuge mundu no akorwo hi ne okaga akaruta mieri 3 na tondu no mundu wa itura tondu factories nyingi ri ikiduruaga aruti a wira kuma catchment riu ringi mundu ni eguka akiruta riria gwe cai muingi to niguo makiandikagwo Koguo no moti kwandika casuals twandikaga casuals seasonal workers twakiandika ria cai wi muingi ria cai wanyiha waitigwo ria established nona riu ningi waingiha mundu ucio no agicoke ringi riu cumulative ringi hata ukiona ni mwaka umwe kana miaka 2 agikoretwo akiruta wira ku riu factory ni ithiaga na ni board miandikanaga ni kinyaga handu ikona ni hagiriire aruti acio a wira mandikwo permanent no ningi ino ni biashara na ngora kwira ucoria kiuria kiu ino ni biashara oteri yengi na urimi wa cai ru ni twautuire biashara tondu ndungiandika andu ho makenie ucoke uremwo ni kuriha murimi igutika ningi ni wago ona director ni agikorwo gite-ini nderongoria atiriri rithia director witu Dr. Kang'ethe ni arutite wira mwega muno tawa Agnes ni murimi wa macani kuma kuria Ngere ngekanjira atiri njuririe horo wa shares cia T-Sacco turihagwo atia na ndirihagwo uguo T-Sacco ni kuri shares ya ni kuri T-Sacco kana ti anyu yo acha tito tondu T-Sacco ni sacco andu makeuga koguo ndikira kwaririria horo wa sacco yo okay ni rona hii ta mwaka bei kwagagira gukira last year hiyo kirora ya bonus ndona andu makiuria rito gwika ati ni rona ta gukuongerereka ni ugateithio ga 61 guthina iguru na ni kiuria kiega na ni njui murimi ni anjuragia kaigi kiuria kiu tondu murimi ni endaga kwibanga o ta uria nayo etagirira mushara ukamenya ni mushara wako hanona na gwiciria wikinya mweri icio ngwirire ni tukuhota gukorwo tukiuga murimi ekuriho mbeca cigana tondu tutike taru mathabu ni mareko audit ni tukorwo na external auditor uria ukoragwo athuritwo ni arimi hindi ya IGM na atari arasaina report yake tutingiuga ta directors ni mbeca cigana koguo no ngoro ndi na idea ni ta director Thank you tondu ciuria nyingi irorio ndirona andu ingi ni mararorimi na ni macuthagia arimi ariu anga ni mohigire tatene ni mafutiragia nginya uria marendio ni ukona makiuria nginya macani marendio tia kuria reke ngwire undu umwe bona Njoroge ni ngithurwo ndi director na arimi akwa gwi cia ni maranyona na muno nikirona magituma message ni kwali na information for kana uhoro wa cai na murutire wa wira ndwakinyagira murimi ko murimi karandu maine no amenyire kuma kwi director wake ya riu ni twahingurire ona riria twitite atongoria buying center ni njoo ya mwene manjirorera ni tumaheaga cararuku uria cai urendio ya na maundu mothe makonie cai na he maundu matatu ingigweta tondu ri ona kwenda directors maona show ino na aria me management maundu matatu nimo matumaga murimi one mbeca umenyerere hathara yaku ya kilo ĩmwe wa mĩthĩa na mbeca cigana ucoke umenyerere kana utigirire kilo iria irauma cai iria njigo kuma mugunda ni cianyiha iria iraruta kilo ĩmwe tumitaga outstanding tondu kwi cai utuagwo korera njira-ini tacio riu maraia cai acio hawkers ona wigitithe-ini cithaga gitithe reef carriers inyiha itumaga factory igitara mathabu kuria ukona kilo nyingi ni cirutire kilo eno tondu no ria uma wa guthio ndunakinya nona mbeca cia murimi ikora cia bonus haya namba 3 ni market ya cai wanyu mwendirie mbeca cigana kuria thoko na umanaga na quality koguo murimi athondeke quality yake director nake agia na wigiririki wa gutigirira ati cai wake no atwarwo thoko uria wagiriire na mbeca ni ciakinyira koguo wa matatu na mururi ni kuthukia wira matatu na mururi ni guthukia wira mwana Njoroge ona no nyende uceretia itinga ria Ngere muthenya umwe kana matinga maya mangi tondu ona atongoria ku aingi ni tuwaine uthie kuo wone riri ria gatatu rirutaga ndigi koguo athi factory macani maya mangi makipackage wega ndigi cikagirwo makunia
riu cai ucio ni secondary grade uyu kiuma $3 uria umaga $1 ona riu ona murimi ucio roria bonus hi ne mbeca cigana ateithiririe directors aria marona ugwati wa biashara eno ito ya macani kuma kwi biashara yo tureta tea hawking na ngigweta biashara eno ya tea hawking ni hindi roka mwana uria twitaga east of rift kuma Kamba guthii uguo nginya Kiego ina kuria county ici cia Mount Kenya biashara eno mwena wa west of rift kuria Kirisho Bomet Nandi kou biashara yo ni thukitie muno kou ona he murimi umwe urajuririe wa kou o mangika atia maigua uria Murang'a tureka tondu bia mbeca ni kira ni ratemangwo muno he mundu aranjira ati ngo ni muguraga ni tuguraga ngo imwe araria ngo maguraga atia we arona wira we arona riu opportunity ya we arona opportunity ya wira tani aturehere kwanja muno tondu riu twina thina wa ngo agikorwo na ena ni ngo muthemba uriku kindu tutaguraga mwena wa ngo ni miti ya matunda ya to discourageaga muno mundu gwita mamute wa matunda akirehe tugicine ngo no miti no engi softwood hardwood na riu gutire na standard prices tondu kwina gutire na ngo koguo twina thina muno nikio ndiramwira aturehere ona ko ena cio umuthi aturehere ni tukugura na turihaga arehe ukainuka na ceki haya go tiani kuiwa kama waka ngethe uria kwenda tuigirire ngo hau tondu koni kindu mundu gukiinuka na kindu ri ta tiria tiriri mundu ngenda ko import ko export kahua ri ko export macani ri agenda kuigira biashara no mupatire nake amu exportagire no tupatine nake taruga githie jethe thoko India for example no juke ngure no mutikire kunyitanira na nyeto kendia kahua tondu ni part time ariga explain the process of exporting tea for a first time ita Rafael tareke juke atiriri muthikiririo cio oria kiuria Rafael na ne wega taru o factory niri kienderio gia cai twitaga factory door sales aria murango-ini ono tene wera gothie na pay slip yaku na wenderio kilo 4 tu murimi utie mundu ungi wagire kugura cai o muthi ono ngienda kugura rori ngima kuma hau ni ukwenderio haya number 2 nigetha utuike exporter wa cai no nginya uregister ni andu metagwo tea directorate me rungu rwa kiria agricultural and food authority afa riu no nginya makuhe license nigetha utuike exporter the moment wa heo license iyo tukore twaririe biashara wina la ojuka na license twaririe biashara kiria kurati kando akwa leaf base metagwo leaf managers metagwo leaf base managers amwe ati ni marahinyiriria andu aria marehera macani nginya gatuma mundu akaigua uru ati ngari mathia matimatiritaga wega to kwanyu tu kuratika arajira ati tatiga guthomera wega my name is David de wakuruita wa Kambala no de murimi kuria ngere twire uria current relationship ya factory and leaf base managers aria turaiga ati he understands de matiraigua na wega na ni affect quality kimo kondu kinyirwo ni ndeto yo gwaku office okay kiondo kianagia mathanwa meri no nginya ringi mageka atia ona kwi muruti wa wira ngeigua ni atihio hanini tondu ona kehinda na ruta wira wake uria wikite atia wagiriire koguo no njuge ucio wandika tutinda tukidiru na maundu ta maya tondu ta director no nginya wakireherwo maundu ta maya na wikiri na wigiririki na bodi nigetha mukione uruti wa wira ni urathi na mbere uria kwagiriire thengio muno hari gucie tukurikire ho hera ni muthoni ndona ni ndamenya kwanyu kwa macani kule mwena wa Nyeri hera ni muthoni wa rurumuka ni ndamenya no nginya ngiarore no ni ndu wa macani mundu gitwo Alice Wambui urajiro na ene wake na muno na mundu gitwo Thu wa Eden ndona nyuthe movement aboini na ndu ngita gita guthoma ndumiriri nyi ndu wa mathaka mau ni ukuria ndagitari kaundu tukirikiriria no ndimurie na nyamba ndikimugeithia ukoro waku muno governor he macani maya riri marangi papoti ni manjitie gukurio guku Mount Kenya ni makuritio kahinda karariho cai ucio ona ithui ta directors ni twauyukitie muno tondu wekitwo twiria ni Tea Research Foundation kuria Kirisho na ni makiugite wega wa cai ucio no ngirora kareo ri
he chemical iria ikoragwo ho twetaga anthocyanidins na nĩ cibata mũno mwĩrĩ-inĩ gũthambia thakame anathiĩ handũ harari ũhoro wa mĩtĩ ya kĩmerera na kĩ no teithio ũkaigua ũcio no ũtambie thakame macani mau nĩ marĩ health benefits na me mbeca gũkĩra maya mangĩ kana matirĩ magĩa mbeca matiahitire market tondũ rĩu ithuĩ tũramarora na njĩra ĩyo no rĩrĩa twa processire factory ĩmwe ĩrũgamagĩrwo nĩ KTDA ĩtagwo Kangaita makĩanjia gũthĩa cai ũcio wa purple ona ithuĩ directors tũkĩra arĩmi no mũhande purple nĩ tũrona kamwe neni mũico wa kĩrĩa koguo na amwe magĩkĩhanda no ũrĩa gwokire thutha-inĩ tũkĩona thoko ndĩrapik ũkĩmera hold your horses no rĩu arĩa macokete gũka kũheo cottage industries rĩ maroka na njĩra ya kuga tũrenda gũthondeka specialty teas na ĩmwe nĩ purple tea okay no rĩu maracokire no wega mũno gavana nĩ kũnjũria kĩũria kĩu tondũ marathire kwĩ tea directorate marauga maheo license ya gũthondeka specialty teas maracoka amwe ta industry ĩmĩrũ na rĩu mũgiĩte andũ akanyanya-inĩ mũno na kũrĩa maranjia gũthondeka macani maya mangĩ o ũrĩa ithuĩ twĩkaga no mahenanĩtie marathondeka purple tea ũngĩ wĩtagwo orthodox white tea green tea harĩa mandĩko-inĩ na nĩkĩo tũrauga tea directorate magĩe na ũigĩrĩrĩki kũrĩ ona mũndũ ũranjĩra no ngamaheagwo kanyamũ magĩtĩkĩria andũ arĩa maruta wĩra ũrĩkũ ũrĩa mũraruta maugĩte moka me special na maugĩte maroka me special koguo tea directorate okorwo matirĩ na establishment njiganu terms of personnel thirikari mateithĩrĩrie kũmonitor industry ĩno ya cai no tũgũikara tũkĩmwĩtaga tondũ ndagĩtarĩ twĩna maũndũ maingĩ mũno tũrenda gũteithĩrĩria arĩmi a kahũa na macani na nginya mbeniko indo iria twĩtaga cash crops asante sana thengi mũno ndĩ wagĩtĩkĩra gũka na nĩ nocio wa kangari ũgeithanie mũno ngwĩciria mũtumia wakwa enderete mũndũ gwĩtwo Kamau atĩ eroragĩra Inooro o ũrĩa ugaga haha ndaumaga rĩmwe ndĩmwĩra nĩ gũcererwo nĩ wĩra etagwo Jane Mũrugi na ngwĩciria naranyona harĩa arĩ na nĩekire gũkĩndugĩra cai thengi mũno haya ũcio tuma nake mũthenya mũthĩ etagwo Dr. Johnson Kang'ethe nĩ director wa Ngere Tea Factory na no kĩgwa no mũrutani wa gĩthomo kĩgiĩ ũhoro wa ũrĩmi na ũhoro wa irio iria tũrĩaga kũrĩa university ya JKUAT na tũkoragĩra andũ ta aya mena ũigĩrĩrĩki nĩgetha matũthomithie tũmenye maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũkũhinyĩrĩria wewe ta mũrĩmi na wewe ta mwĩroreri wa Inooro TV niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji Ngai enda cemania mũthenya wa rũciũ o haha Inooro Ruciini njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe ndathi gũcaria ngũ rori cigana ona tondũ ndakĩigua kwĩna na nĩ cash ũkũinũka nacio rĩu tũthiĩ tũcarie ngũ Kĩambu tũtingĩaga nĩ ngũ nyũmũ kana njigũ haya rwĩ rũigũ kana rwĩ rũmũ thiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV